Mĩario ya Minista Mũnene Musalia Mudavadi ĩgĩtanya rĩa gũcenjia gatiba hamwe na gũtĩrĩrio kwa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra mũcoro ta ũyũ. Ũrĩa warĩ mũnini wa Gavana Peter Ndabĩri augĩte atĩ itanya nĩ rĩa gwethera atongoria amwe iturwa na gũthongithia na mbere itĩna rĩa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mote kwĩongerera mĩaka ĩngĩ twenda kwĩra Mudavadi onake tũramuonera 18 na tutigwĩtĩkĩra mũndũ arathogotha gatiba for their selfish gain. Kĩrĩa tũrenda ithuĩ twĩ wananchi nĩ tũsavu na totho nĩ gatiba karĩa kevo up to the required time ĩrĩa yugĩte nĩ mĩaka ĩtano yathira magasiki fresh mandate. Ndabĩri augĩte atĩ no nginyagia Kenya maheo mweke wa gũtua matua mao megiĩ ũtongoria wa bũrũri ĩndĩ ti gũthing'ĩrĩrio maũndũ marĩa matarenda. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Nderitu agĩũkĩrĩra mĩario ya Mudavadi augĩte atĩ gũtirĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩgĩtĩrio na Kenya nĩ makagĩa na ũgĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Nĩkĩo tũrauga eminent people maikare thĩ kũbangwo what can we do tondũ IBC rĩ population yake kinano besha mekwenda kweo. That's something can be done in less than 3 months. Na tumenye population ya Kenya nando igana. Ohoro wa githurano na keke na gũtũkinya tutigarite 20 months now. Now within 20 months population ĩkorwo ĩkĩmenyeka register no nginya ĩkorwo cenjetio ya voters na kĩrĩa kĩngĩ nĩ matiga gũtwĩra atĩ gĩthurano nĩ gĩkũhaĩrĩcio. Mekũhaĩrĩcia kĩao no tigitũ. Mathame. Ithuĩ 2027 ndĩrenda gĩthurano. Ako Mudavadi nenda kwairisha agithame Kenya athi Uganda mairishi na Museveni. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ mathing'ĩrĩirie gwatũranio gwa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea maita matatũ makiuga atĩ nĩkĩo gĩtiganĩirio na thutha harĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Tũrauga tũgĩe Mwea East, Mwea Central na Mwea West nĩgetha tũgĩe ma MP atatũ o ta ũrĩa mwena wa rũgongo ũbana. That way tũkona representation na nginya mbeca cia CDF nĩ tũrĩbotaga kũheana. Ũngĩthiĩ ũrĩa kũndũ ta Ndia there are only 3 ones. Mwea we are 8 and in fact Southern Garia money an extra one. Kogo tuongera tũrario boro wa kenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wangũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.